Riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ thirikari yonanĩtie atĩ andũ matanyihĩire 100,000 a kaunti ya Isiolo nĩo magomeirwo nĩ ng'aragu. Kuumana na ng'aragu ĩno ũrĩa warĩ ngabana wa Mombasa Ali Hassan Joho akĩnyitanĩra na abithaa mũnene wa rũhonge rwa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nairobi Andũ nĩ mahũthanĩtie mbeca na makagũra bamĩrĩ itanyihĩire 950 cia ndũrĩrĩ ya Somali kaunti-inĩ ya Isiolo irio cia kũmateithĩrĩria hĩndĩ ĩno ya mweri mũtheru wa Ramadhan. Pata chakula ya nyumba karibu 950 950 homestays. Chakula yake ndio tumepokea na itaenda kwa jamii ya Wasomali ambaye wako Isiolo. Jamii mlango 11. Nashukuru Mungu tena kutupatia chakula ambaye nyingi hazina kifani kutoka kwa ndugu zetu ambaye vijana yetu wa Isiolo Aisha na Abdul na ndugu yao Hassan Ali Joho wa Mombasa. Nĩ ũteithio rerĩkana kũguna bamĩrĩ iria ihinyĩrĩirio na njĩra nene nĩ ng'aragu kũrĩa o mũciĩ ũrĩa amũkagĩra lita 5 cia maguta ma kũruga, kilo 5 cia sukari na kilo 5 cia mũcere na mũtu. Hii ni wakati wa Ramadhani na tunajua ya kwamba hii itaenda mbali sana kusaidia wale ambaye hawajiwezi ndani ya society yetu. Nyumba 950 sio nyumba kidogo, 950 homesteads sio kidogo. Hiyo yote nafikiri itaenda kwa the needy people in our society, kwa the 11 sub-tribes residing in Isiolo County. Hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ kanjũ ya athuri a ndũrĩrĩ ya Somali yũrĩtie atongoria angĩ a kaunti na andũ angĩ a wendi mwega mathiĩ na mbere kũheana irio na makĩria kũrĩ bamĩrĩ iria ihinyĩrĩirio na njĩra nene. Mali yamemalizika, nyinyi najua abana fanya hii peke yake. Mungu asaidie nyinyi, tuongezie. Na tunatarajia wale viongozi wale wengine wa Isiolo vile vile wafate hiyo mkondo namna hiyo, kwa sababu wakati huu ni wakati ambaye watu gharama imeenda juu zaidi, ambaye hata leo shilingi 1,000 hawezi ka sustain boma siku moja. 1,000 shillings hawezi ka sustain boma. You can imagine at that level. Na wakati kama hii upate msaada kama hii, it will go a long way. Ũteithio ũyũ ũtanyĩtwo kũgayanio kũrĩ bamĩrĩ ici nginyagia mweri wa Ramadhan ũthire.